Muriega, gũkũ twaragia ũhoro wa mingi ni ciumbe kana ciumbe nini cie muoyo itangioneka na maitho. Niĩ njĩtagwo Kĩbũi na gũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũraririo mĩtambo-inĩ ya Facebook na Twitter na WhatsApp ũkoniĩ tũgunyũ na marigũ. Mĩtambo-inĩ tũronire mũndũ ũroa irigũ akĩrutaga tũgunyũ na gũtarĩra tũgunyũ tũu nĩ Helicobacter. Tondũ tũtirona nũ ũroa marigũ maya na tũtiũĩ kũrĩa arĩ, gũtirĩ kĩndũ tũngiuga gĩkoniĩ marigũ maya, kũrĩa maumĩte na kũrĩa marathiĩ. No kĩndũ ingĩkwĩra gĩkoniĩ tũgunyũ tũu nĩ atĩ ti Helicobacter na ndĩna itũmi igĩrĩ. Ũndũ wa mbere, Helicobacter nĩ gĩkundi kana nyũmba nene ya bacteria na iria yũĩkaine mũno ĩtagwo H. pylori kana Helicobacter pylori. Ĩno ĩ hau ha ngoikoni nĩyo ĩtũrwaragia na ĩtũrwaragia kwa kũingĩra nda na gũthondeka ironda na gũthogotania nda. Koguo we ũgĩthoma maũndũ ta maya, rĩa mbere nĩ atĩ Helicobacter nĩ bacteria na he mĩthemba mĩingĩ mũno ya Helicobacter, kuo no mũhaka hakandĩkwo nĩ ĩrĩkũ. Ti atĩ o Helicobacter o ũguo. Na wa kerĩ ũkoniĩ ũnene wacio. Ũũ nĩguo Helicobacter cihana. Nĩ ũrona kamwari gaka kerũ getagwo scale bar. Na kamwari gaka gateithagia mũthayathi amenye ũnene wa mbica. Mbica ici cihũrĩtwo na ndurumeni nĩ gwetha cinenehie kĩrĩa kĩrarorwo. Na kamwari gaka nĩ kuga micron ĩmwe. Micron ĩmwe rĩ, nĩ ũnene ũrĩkũ? Ta wĩgererie gĩthimo kĩa mita ĩmwe ũgayanie na maita 10 na rĩngĩ na rita rĩngĩ na rĩngĩ na ona rĩngĩ na rĩngĩ rĩa mũico nginya tũkinye haha. Ũruno wa mita ici ĩtagwo micron ĩmwe. Ririkana ũruno ũyũ. Angĩkorwo kamwari gaka nĩ micron ĩmwe, nĩ kuga atĩ ũraihu wa Helicobacter nĩ ta micron 2 ũguo. Koguo angĩkorwo nĩ tũnini ũũ rĩ, kũngĩhoteka atĩa nĩ karagucĩka na guoko ũrĩa tũgunyũ tũu tũragucio video-inĩ ĩyo? Gũtingĩhoteka. Koguo tũgunyũ tũu niĩ ndiũĩ nĩ tũrĩkũ, no ti Helicobacter. No wende kũigua ũhoro makĩria wa Helicobacter? Andĩka hau comments na no twarie makĩria. Angĩkorwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ gwa channel kana rũhanya-inĩ rũrũ, gũkũ twaragia ũhoro wa thero, tondũ nyamũ, mĩmera na indo ciothe ciĩ muoyo cithondeketwo na ciĩga kana organs, na organs cithondeketwo na thero, na thero cithondeketwo na molecules, na molecules cithondeketwo na atoms. Na haha ha thero na mingini na molecules na atoms nĩho maũndũ mathũkaga gwa ciumbe ciothe na gũkarwarwo. Na gwa channel ĩno twaragia ũhoro wa ũrĩa maũndũ magĩthũkaga na Gikuyu. Ngũcokeria ngatho kwĩ mũthikĩrĩria ũmwe ũrandeithirie kwĩruta ciugo rũhanya gũtaũra channel na mingĩ gũtaũra tũnyamũ tũnini tũtangĩoneka na maitho ũtarĩ na ndurumeni. Gũkũ niĩ ndĩreruta kwaria ũhoro wa biology na mingĩ na Gikuyu na ndĩrehoka nĩ ũgũka na niĩ kwĩruta na kũndeithia nĩgwetha tũkũre na twĩrute hamwe. Video ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra tũgũtheria ũhoro wa ũtiganu wa bacteria na virusi. Tigwo wega, wĩmenyerere na ũgitĩrwo nĩ Ngai kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana.